Ndeto iria ikoretwo igũrũ cia ũrugarĩ wa ũteti ũrĩa ũratogota kĩrĩma-inĩ mũthia-inĩ wa kiumia irarĩkĩrĩire na mũnini wa President Rigathĩ Gachagua kuorota atongoria amwe arĩa arauga maranyitanĩra na andũ a kuma itarũ ingĩ gũthoga ũrũmwe wa kĩrĩma. Wengine mumeshikana hapa Rift Valley na wana vijana wengine huko kwetu ati wanapanga siasa ya 2032. Nyinyi mnataka kumrithi Rais William Ruto akiwa hai? Sasa hii upuzi ya 2032 ni ya nini? Gachagua akoretwo akĩra atongoria kĩrĩma-inĩ marĩme na thayũ na ũiguano, mĩario ĩrĩa mũmbunge wa Laikipia ya irathĩro Mwangi Kĩũnjũrĩ augĩte ndĩratwarana na ciĩko ciake kuona akĩaragia ũũ mbũtũ yake no ĩratwarithia mĩario ya gũcambia atongoria arĩa angĩ. Rekei twendane, rekei tũiguanĩre tha, rekei tũteithanie, rekei tũikare ta andũ ogĩ. Nĩ ũrauga andũ matigacambanie na matikahũrane, na hĩndĩ ĩyo nĩ ũkuĩte andũ a gũthiĩ magĩcambagia arĩa angĩ na kũhũra arĩa angĩ, o we mwenyewe. No nĩ ũrauga andũ meke atĩa? Mendane na makorwo me hamwe. Na hĩndĩ ĩyo wĩna andũ metagwo rĩrĩ, ciĩtagwo na gĩthũngũ attack dogs. Wĩna 1000 ya thutha waku, no nĩ ũrenda gũthondeka we nĩwe mũhũre mũno makĩria, nĩ ũhinyĩrĩirio mũno makĩria. Kĩũnjũrĩ ahithũrĩtie atĩ ũrũmwe ũyũ ndũngĩkinyanĩra rĩrĩa mũtongoria mũna wa kĩrĩma aragĩra atongoria aruna ake thoni na kũmacambithia mbere ya atongoria arĩa angĩ. Ũkarũgama ũgeta andũ arĩa angĩ ngati, ũkameta kamatimwo we mwenyewe, na nĩ ũrenda harĩa kĩng'ang'a-inĩ kwĩra andũ maiguane. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, we have evidence. Na ndakwĩra twatindĩkwo mũno rĩ, aheshimu acio merĩndĩ gũka mauge niĩ ndathire ngĩrwo messages, ũgatũmagĩra andũ messages, evidence, threatening messages, kũmera ũrĩa ũkũmeka messages. Na nĩ ũrenda gũthondeka we wĩ mũtongoria, ũngĩtongoria rũrĩrĩ. Arauga gwakinya nĩ ũhoro wa gũtetera wagĩrĩru wa mũingĩ wa kĩrĩma, we akoretwo mũhari-inĩ wa mbere na no ende arĩa maramũhũra marute ũira wa marĩa mekĩte nake arũgamie wake. We mwenyewe rĩ, nĩwe ũngiuga watho ũcenjio, na no ũrehe ũcenjio ũkarario thĩinĩ wa mbunge. Ũrathiĩ kwĩra andũ arĩa angĩ kũrĩa barabara-inĩ, one man one vote one shilling, na nĩ ũramenya we mwenyewe ũrenda andũ mathiĩ magatahe maĩ na ndoo ndũrĩku, no wĩna maĩ gwaku mũciĩ ma Kĩrĩngĩti na ndũngĩmanengera. What is the logic? Wĩ supporter wayo? What is the, I'm supporter wayo. No ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, acio mararia ũhoro wao street-inĩ rĩ, that is activism. You cannot be an activist and be in government at the same time. Igũrũ rĩgiĩ mĩario yake ya kuga kũrĩ atongoria anene thirikari-inĩ marahũra president ũtukũ na makamũthekia mũthenya, augĩte we ndarĩ rĩtwa rĩa mũndũ agwetire. Na rĩrĩa ndauga atĩ hena andũ amwe thĩinĩ wa thirikari makoragwo na mũhĩna wa bũrũri na ũrĩa maragia mũthenya tiguo maragia ũtukũ rĩ, nĩ gĩkĩ kĩratũma wĩrute harĩ andũ acio othe makĩria ma 40 nene kwĩ Mwangi wa Kĩũnjĩrĩ ũkauga nĩwe ũrerwo. Mũrũgamo wake nĩ atĩ thĩna mũnene ũrĩa ũrarĩa ũtongoria wa kĩrĩma-inĩ nĩ rũirano, akiuga andũ mangĩheana itĩo maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.